saa hizi tukiwa hapa. Orere dereti ya kuhurana na ugumania na mbere bũrũri-inĩ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Wanjiku Mũhia oigĩte nĩ mabũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ungumania kũrĩa aroria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga atige gũkĩrĩra thirikari na orotereria arĩa makuruhanĩtio na ungumania. Witũ nĩ akoretwo hau kabere akĩoera maũndũ ikinya kũringana na ũrĩa maũndũ moka, na maũndũ ma corruption ti mageni Kenya, no gũkoretwo namo hau kabere, nĩ erĩga gũtigithia andũ aingĩ mawĩra, na koguo ona kũngĩkorwo ũhoro ũyũ wĩna corruption na wonanio hena mana kĩhoto nĩ gũgũkorwo president akĩoya ikinya. Wanjiku nĩ aroigire andũ arĩa makuruhanĩtio na ungumania ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ maheo kahinda gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Koguo ngĩaria ũhoro wa corruption ĩrĩa ĩranĩrĩrwo mũno na kĩmero nĩ Raila, njuge no wega kwaga kũpuliza maũndũ o ta baruni, na nĩ wega kũhe andũ arĩa marathuthuria maũndũ kanya nĩgetha macoke monanie. Nake MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie president ndakenyanywo nĩ inegene rĩa mũng'ethanĩro no athiĩ na mbere na gũkũria bũrũri kuona wĩra wake nĩ ũronekana. Ti wega tũkanegenaga mũno atĩ nĩgetha tũiguo. Nĩ wega kwĩra andũ atĩ nĩ tũthiĩte wega na bũrũri nĩ tũkũrĩtio wega. Oho nĩ aroririe arĩa mararũĩrĩra itĩ itiganĩte hĩndĩ ĩno tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene matabania ũteti wa thayũ no ti wa mbara na rũmena. Na inyuĩ andũ arĩa marenda itĩ na Jubilee ndĩramũthaitha mũno mũtige kũganĩrĩria gũikanĩria mahiga mũkorwo na thayũ. Nake ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra Francis Kimemia hĩndĩ ĩno nĩ oigĩte andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi matuĩke a gũtambũrĩkana gũkũ akĩũria thirikari ĩmaririkane. Citũ tũthondeke ciana citũ mawĩra cione mawĩra ma kũruta, tũthondeke mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Kĩu nĩkĩo andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi mũtitũ-inĩ matũũra makoma kũu, nĩkĩo makoma mĩtitũ-inĩ mena nyamũ. Ateti aya mararagia marĩ Olkarau hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa MCA wa Rũriĩ wa Home Kamũcee. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa